Thenge muno nĩ ndwa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra ithuĩ thĩinĩ wa ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũrarĩrĩria ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Page tu ya Facebook nĩ reke twaranĩrie yakwa nĩ Njeri wa Kamau. Ũria kĩũria gĩaku haha nĩ njũhe gũkorwo na ciũria nyingĩ mũno koguo ndũgetigĩre, nĩkĩo twĩna ndagĩtarĩ thĩinĩ wa studio na mũtarani nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya kĩmeciria. Rekei tũthiĩ na mbere na ndereti itu. Dr. Chuma, maita marĩa maingĩ tarĩu guo he hĩndĩ ndenda na andũ nĩ manjũririe mũno ndekire atĩa nĩgetha nyihanyihe tondũ ndona nĩnenehire mũno, rĩu ngĩthiĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩa ndĩrarĩa na akĩnjĩra irio iria ngũtiga kũrĩa na true kiro ciakwa ikĩgwa. No rĩu rĩ nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ maugaga kĩrĩa ũrarĩa kĩ bata mũno rĩ, ngũhota atĩa gũthura kĩrĩa ndĩrĩaga na kĩrĩa itarĩrĩaga tondũ kumwe wathiĩ ndũkarĩage mũtu wa ngano kũrĩa kũngĩ ndũkanyue iria ũgakĩrigwo nĩ cai ngũtiga na cabaci ĩka gũgĩthiĩ atĩa Dr. Chuma? Hau nĩ ma irio iria tũrarĩa na kana kĩndũ gĩothe tũrekĩra nda gĩkoragwo kĩ kĩa bata mũno na gĩkoragwo kĩna importance nene mũno rĩrĩa tũrakũrora ũgima wa mwĩrĩ. Na irio cikoragwo rĩa twathomire primary cikoragwo kũrĩ irio ciĩtagwo cia protein, icio nĩ ta nyama, icio nĩ ta mboco, kũrĩ irio ici twĩtaga starch na kũrĩ ici ingĩ rĩu cikoragwo ci vitamin. No ũrĩa twĩraga andũ rĩ hatarĩ gũtũma ĩtuĩke na ũritũ mũno rĩ nĩ ũkarora ta thani yaku, nuthu ya thani yaku ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ na vegetables, icio nĩ mboga, icio nĩcio ũbatiĩ kũrĩa. Then watigarwo na rĩu na gakuota rĩu nakorwo hena starch na rĩu kuota ĩno ĩngĩkorwo ĩna proteins. Ũndũ wa kerĩ, cumbĩ tũbatiĩ tũkanyihia cumbĩ biũ tondũ mũndũ ũratũmĩra cumbĩ mũingĩ nĩ akoragwo na ĩno twĩtaga high blood pressure kana ndagĩtarĩ gũtũmĩtaga hypertension kana thakame gũteng'era. Na twĩraga andũ akorwo ona ũngĩhota no ũnyihie cumbĩ nginya no ũtige kũrĩa cumbĩ, no ũngĩremwo cumbĩ ndwĩkĩragwo harĩ thani hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa, wendaga wĩkĩrwo kanini riko-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkorwo ũgathiĩ irio-inĩ ciothe. Wekĩra harĩa tũrarĩa na thikũ ici irio itikoragwo citukanĩtio, rĩu twendaga irio cibangĩtwo wega, koguo warũma ũkongerera cumbĩ ũgakorwo wĩna cumbĩ mũingĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ cukari ko mũndũ nginya no atige ũnyihie biũ ũtuĩke mũndũ wa ndubia nĩ wega. Indo ta soda cikoragwo ciĩna cukari mũingĩ mũno, indo ta juice cikoragwo ici twĩtaga processed cikoragwo ciĩna cukari mũingĩ mũno. Nĩ tũindo tũingĩ, maguta, sausage, koguo ũguo tũnyihie indo ciĩna maguta, tũnyihie indo ciĩna cumbĩ na tũnyihie indo ciĩna cukari. Njũrie ndagĩtarĩ tondũ no uga thani yaku nuthu ĩkona nyeni, rĩu niĩ ndutaga wa mũjengo nĩ ngũgĩa na hinya wa gũkua mahiga. Kũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ akorwo na nĩguo andũ makiuga niĩ mũcere niĩ ngĩrĩa ona ndingĩrĩa hwainĩ ndingĩhũna nĩ ngũkĩra ũtukũ. Aca onakorwo wĩra wa mũjengo no mũhaka ũrĩe nyeni na no mũhaka ũrĩe matunda. Onakorwo nĩ ũkũrĩa ngima ndĩgakorwo ĩrĩ nyingĩ mũno, cabaci ndĩgakorwo ciĩ nyingĩ mũno, no harĩa ũrenda gwĩkĩra cabaci icio rĩ ona no anjie na rĩmwe andũ nĩ marigagwo ona no anjie wambe ũrĩe matunda, wambe ũrĩe marigũ ũkĩrĩa capa, wambe ũrĩe nĩgetha ũkorwo wahũna, nĩgetha ha ngima rĩ hakore matunda me hau. Thengia mũno ndagĩtarĩ. Wangĩcinjũria atĩrĩrĩ nĩ tũigua atĩ diet nĩ ĩrahutia mũno ũgima wa mwĩrĩ physical. Diet nĩ ĩhutagia ũgima wa mwĩrĩ wa meciria? Reke twambe twarie ũhoro wa maĩ. Kũrĩ andũ matanyuaga maĩ, ũgakoraga mũndũ nĩ so dehydrated ũkambĩrĩria kũrĩo nĩ kĩongo na ndũrĩ weyũria nĩkĩ kĩratũma ũrĩo nĩ kĩongo tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũretia no ndũreka atĩa no ndũraũhe. Koguo maita maingĩ rĩ o ũguo ndauga ũhoro wa gũthikĩrĩria mwĩrĩ waku nĩkĩ kĩu kĩretio nĩ mwĩrĩ waku tondũ mĩĩrĩ itũ ĩkoragwo ĩrĩ self screening. Koguo akorwo nĩ ũhoro wa maĩ ũka make sure nĩ wanyua maĩ marĩa maiganĩire, twĩragwo 8 glasses a day, no ũngĩkorwo nĩ ũgũkinyua maingĩ kũrĩ ũguo ũkahe mwĩrĩ waku kĩrĩa ũretia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kũrĩ andũ no agweta ũhoro wa diet, ũgakora mũndũ nĩ kũrega kũrĩa completely. Kĩrĩa gĩkũgiria ũgĩe nĩ acidity nĩkĩ tondũ rĩu acid ĩyo kwambĩrĩria kũdigest ũkambĩrĩria kũgĩa na acidity. Koguo nako nĩ ũra diet ũkamekaga sure system yaku ĩrĩ na kĩndũ gĩa kũdigest. Koguo kĩrĩa ũrarĩa nĩ gĩgũcoka gĩkũ affect meciria tondũ wa rĩrĩa wagĩa na acidity githĩ ndwakĩgũthumbũka, rĩrĩa warĩo nĩ kĩongo githĩ ndwathumbũka. Koguo no wega kũmenyaga ũkũbalance atĩa.
Thengio muno Catherine Wangeci, mundu uri na kiuria. Njitagwo Mary Wanjikũ kuma Kiamba Muguga na ndawira wa kwendia thwiti. Ndina kiuria kwĩ ndagĩtarĩ, na kiuria kia mbere mundu agaga toro niki. Wa kerĩ wauga ũhoro wa nyeni, ni kuri cabbage na kuna hizi zingine sukuma wiki na thukuma cia kawaida, na sometimes ugakora okitani ngeuriria hakwa ingiria ici cia green ni ndeagwo ni nda muno undu riu ndiganaga nacio biũ, but ni ndeaga cabbage. Koguo ri ingika atia. Undu wa gatatu ni matunda, ni ndeagwo ni nda muno ndaria matunda, na ni matunda mothe. Ndingĩrĩa irigo, ndingĩrĩa meloni, ugakora kindu kiria ndaria ta itunda ni ndario ni nda, na ni kaundu ngeretie nyoneka niguo, na ngakora niguo. Koguo ni ngatigana na matunda. Koguo ungindeithia atia kana ungiteithia mundu uragerera undu ta ucio atia? Ndagĩtarĩ. Thengi muno ni kiuria kiu. Reke twambe twanjie na kiu kia muico kia diet. Niguo kuri andu mariaga ici nyeni ici na green makareo ni nda, na kaingĩ kwari ndagĩtarĩ twitaga yo hyperacidity, tondu icio cikikwo kire twitaga digestion kana cigithio mwĩrĩ-inĩ ni cikoragwo na acidity nyingĩ. Riu kiria twiraga andu ni ukageria gutukania na iria itari green, ndukauge ndugacitige biũ tondu ni ukwenda umenyerie mwĩrĩ waku, no cenjie no ume thukuma, uthii urore spinach, na undu ungi no ukorwo ukiria ciri small portions, cigakorwo ciri tunini na ucitukanie, na ni ukuona ni ukumenya tondu ningi tukoretwo nginya tukirora mboga tutigeragia mboga nyingi, ni thukuma, spinach, no tugerie indo managu ciothe ukarora uria ciragutwara. Wa keri ungiona kuri irio raria na tikaingi muno andu mariagwo ni nda maria matunda, no akorwo again no ni acidity, riu ugakorwo riu acidity ni racoka. Koguo no wethe matunda maria matari na acid muno. No ungiona undu ucio no rathie na mbere ni wega mundu agathie akarorwo thibitari, tondu ahota gukorwo nginya korwo ni bacteria. Koguo ni wega kurorwo. Riu tukirora uhoro wa toro, uria twerwo mutani, toro ni wa bata muno, na ni tubatie tugakoma mathaa macio twerwo manana. Ni hinya muno Nairobi, riu ni njui ni hinya kana Kenya yothe tu Nairobi. Wa mbere ni gukorwo na kindu twitaga habit, ugakorwo wina mathaa maria ukomaga na ukageria piu ni hinya kuri jam kuri ki, ugakoma mathaa maria urathie toro na kuri mathaa maria urokira, matigacenji. Ona weekend mundu akageria muno gukorwo ari na the same hours. Wa keri ni mundu agithie toro ukageria muno ithaa rimwe mbere uthiete toro, na ijui hani hinya mundu ndakarore kindu twitaga blue screens. Icio ni ta thimu, icio ni ta TV na ni jau ni hinya muno no tukageria blue screen yonagia warora yo yonagia akili yaku ni no ta muthenya. Koguo that light ikoragwo igithie. Undu ungi ni ugakorwo agikorwo ni uraremwo gukoma kwina utheri, no ukorwo na curtain cikorwo dark, ugakikishe kuri urakoma gukorwo kwi dark. Hamwe icio ni uhoro wa meciria. Ituge twina andu a biashara aha, twina andu a wabici, agikohe kaundu karaguthumbura na ni urona meciria macio ni mathie na mbere, uthie toro ri ugura ka notebook no henie meciria kindu kiria ga guthumbura wandike, akiri ni ciragia ucio reke tukarora rucio. Thengi muno. Kiuria kingi Njitagwo Muthoni kuma Nyeri na rutaga wira wa mukawa. Ngwenda kuria uhoro wa mental care. Taru ni ukoraga mundu wi hakuhi nake ena thina wa mental, no ni urarigwo ukumwa approach ate kumwira ena thina, na ni urona ungimwira ri ni ukumuhat feelings ciake, ungimwira atia ungeta atia kumuthie kahora umwerethere ena thina nigetha utoke kumutwara thibitari, tondu we unutite ri we ni wagirirwo umutware thibitari, ungimutwara atia? Kiuria gia keri ni horo wa irio. Ni ndigate ndansika ndaruta wira igihitie kinye by thaa kenda nitarite ndiriaga sapa iyo ni nginya rucio, ngekora sapa daria ni ndikomaga. Riu ndikoraga ni ndi before thaa kenda hau ni gukoma, no ingiria after hau ndikora most of the hours ndirĩ toro.
Thengio muno nitugucokerie thutha icio thutha wa kainda gatari kuraihu reke twambe tutithie hanini.